Good. Thank you muno rege mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Twina Bishop David Ezagana na kanitha wa Goa kuria Kawa Wedani na turaririria uhoro wa atongoria na utongoria tondu Wanjiku ni ararutire wira wake wa guthura andu aria arendaga. Kwina andu ingi muno ageni kana eru utetine kana utongoria-ini Wanjiku ararehire na niguo kiri aria Wanjiku arakiereririe na kiu ni kihoto giake gwithurira mundu uria ekwenda ndigwa gikoge kiuga ya gwithurira ri gorwe. Bishop ndugita aria eru maragithurirwo andu eru marathurirwo kwa mbere ni gwenda nikana kumera ni wega mundu athurwo akagia na kamweke ga gucoka athi agacokie guoko kuri aragithurirwo acokia guoko ti besha guga gatego kana kindu ti besha egucokie guoko gutheri ni acoke kuo ere andu ni thengio kiugo thengio na kwira andu ni wega ni kumathura ni wega muno na ndirakenio muno ni ndirona mandikite ko makandika social media ini mundu akauga ni ndacokia ngatho kiugo kiu gitikoragwo na andu aingi kuria ngimehura githuri makauga ni mbia ciakwa irathurire koguo na ni marakioneire mundu uria wothe wiciragia mbeca yake no imuthure acio atiaingi maingirite rita riri na ndirona tatu gacoka na kuu ringi mundu wothe warageria andu uru ni undu wa kuigua ati ena indo ciake cia kumutonyia bunge kana kuria kungi acio ndirona tatu gacoka na kuu ringi koguo ni ngumuria matuike andu a gucoka kuria macinani macokeria Wanjiku ngatho mambiririe kumuria etondo na ukere no mambiririe kumuria ni ateri tungika hamwe na mambiririe ona kumutonyia thiini wa mibango yao tondu makioi uria marakiriria ni andu ariku mego kumatura intongirutithania wira nao matigagithie ningi o aria marakoragwo me timu-ini ciao cia campaign matige mundu mwega kuu matura-ini uria ungimateithia wina meciria ma gukuria na makao mari andu maroneka muno uria andu mundu ni endete muno horo wa presence horo wa ukorwo ho ona utakuhe mundu kindu mundu ni aiguaga ari wega muno na kenda kamenya ni arathikiririo na angikwenda no akuone andu aya no ndimorie matigathame ati tondu riu ni makiuma kuria thina ni wagithira mundu rathame mucii kwao kuria ni onekage kuo ni acoke kuo na magena mibango na makiambiririe kurumirira manifesto icio mararagia itigatuika irario cia kuiguithia Wanjiku na mateo Wanjiku na renda gitio muno makiria ati ciugo iria mundu akwariria Wanjiku kiugo kibata muno kuri undu ngira Wanjiku aturi ririkanaga oragia kiu kingigakinya ria kweri ciugo cia irumiti na ningiona marore riri ni amekumathiururukiria tondu tari ugo maratuhoyaga kura ri mundu aroka geika ona ne guka nginya mucii tari hende ndari gicagire he mundu watukorire mugunda thiete kurora boga maitu ari maga hau akihoya kura no ri mundu ucio arikia guciona ri kura ici ri eguthiururukirio ni andu angi ati gukwakinyira mundu ucio ni rugano ni horo muritu na nikio igwa ndauga matikehokio aria maronekaga tari o maramekagira campaign tondu acio no ko wira wao na no hoti wao ni kuiguithia andu na wa mobilization no gwakinya utongoria maundu marugamiriri wa maundu ahota kubatara andu angi meku uguo na riu reke tuge atiriri andu aria marathurire mundu to oika magiriru ni kurogo ona yo ni kurora nginya cia gito othe ni ake riu koguo he bata muno kurora nginya andu acio angi nigetha no kiguithania andu gutigagikara ningi kwina twa matuingi uguo na githurano ni giagithire uguo rere ni hinda ria guheana ndumiriri ya gucokaniriria turagayukanite ni gucokaniriria ukionia andu ona aria matana kimuthura tondu no wake na rĩngĩ na mativati gutua tengania no uraguthuritwo ni araragia muno twaingira haria karumu-ini na karamu-ri no ithu tumenyaga ni hatwa kanja itondu kura ni thiri uguo ndageciria tu cio ramwiraga na kayuka nene twi hamwe ati no nginya akorwo niwe ne kuri angi meku uguo mamuthurite koguo gucokaniriria na menye andu acio othe ni ake mwega na muru mundu raragia ndungi na kuhonia ironda iria ingikorwo iragite kuo ni undu wa ciugo cieririo kana kaundu karekikire ni wega muno ni wega ningi kundu ngienda kuria andu acio mathuritwo eke makungwire mena ugima kuri gukungwira kungwira gikeno kana uhotani waku kuhana tari ni uraherekia tondu ndira rusire go celebrate go thirekia mundu reke makungwire na njira ironania
ugima atwati na gukugwira nitongwira gweta tondu riri gikeno rimwe nikirehaga maithori haya reke tuke guku Bishop David Thagana utongoragia kana ukoragwo kanitha-ini wa Goa mukoragwo kuna kuthini wa bururi ona kuria muthia mugikaga ta kana mukiraga andu atia thegi muno kanitha witu wa GOA twambiriirie miaka 60 mithiru naguo twambiriirie kuria Ndunyu Njeru itura ria Ndunyu Njeru kuria Nyandarua County matuko macio ndathomithagia Karima Girls ndari mwarimu wa Karima Girls na ningenaga muno ni aruto ria ndathomithirie muno ni muonaga ndimonaga muno tari ndirari na miaka 25 twakungũyagira kihiko na tondu ithueri na mutumia wakwa Joyce twathomithagia Karima airetu acio ndimeteire tondu monaga mari airetu ona mahikite ndimonaga mari ona thikati ndune na furana ya green na tairi uniform marokire kwa gikundi kinene muno makiria na magoka ginyokona wera wa guthomithia tole mwega muno magoka na ciugo njega na riu ukona ni magarurukite ni andu mararugamirira kambuni ni andu mena micii yao ni andu professional riu koguo ni tugakena muno ni undu wa uhoro ucio kuu nikuo twambiriirie na riu kuma hau ni tugithiete tukurite Ngai agiturathima tukituika national tukituiga utuika roko wa Nyandarua ika no ni tugitete Nyandarua muno ni undu nikuo kihumo gitu na mwena uri ungi ninge wa Ndaragwa ni nikuo ndathomeire ngikurira kuo ngithomera rica koguo Nyandarua ni ndimitete muno tugikora tukiuma kuu tugioka Nairobi ni undu nigetha tuhote gukinyira mabũrũri maria mangi kuma tuka Nairobi mwaka wa 2022 tigirete Uganda tuthiete Rwanda Burundi Congo USA Switzerland koguo tuhotete gukinyira mabũrũri maria mangi mothe na ngoro itu ni imwe ya kugeria guteithia andu aria matarahota gwiteithia ciana cia ndigwa taru ndirakena muno ngicemania na mwana ugereire moko-ini maitu umite street riu yacemania no mwe ari attachment akajira riu ona ni arathukuma ari attachment mundu umire street mutai-ini agathoma kuu guothe tena mĩciĩ enana na ciana 400 riu gucithomithia na gucihe irio na yothe ri guku bũrũri-ini na riu uteithio umaga kwa guteithia ciana icio uteithio witu wonekaga kuma kwi Ngai kugerera andu aria mamenyaga uria tureka ta riu hindi ria yothe twanarĩria andu ta haha ũguo kana haria hangi kurio andu mokaga magatwira ni mekwenda gutu support ona angi tutimenyaga uria mamenyaga uria kuria turi na mĩciĩ no ikunako haria mai mahiu ni gukora muciĩ wetagwo beat the drum uria bara-ini mai mahiu ugereire bara ino nguru waciana iria HIV positive tucigaga ile cika nigetha tugaciga unoreri uria mwega wathiathia na hau mbere uguo muciĩ wetagwo Strong Tower na haria kwina brewery ya Kiroche muciĩ ho witu ungethie biũ uthie Kinangofu haria Ndunyu Njeru ni ugukora Rema Children's Home na wathie mbere ukore Tumaini Children's Home kuria kwina ginya GO Education Center na GO High School urorete njira ya Karima kuni gukwari muciĩ gwitu twauma kuo tukinengera ciana cia ndigwa riu meturire andu iragarurukira hau uguo wathie mwena wa Nyahururu andu etagwo Maironya ni ugukora Rema Girls na ungithie na njira ya Nyeri ukore Muiga ni ugukora Ken West Children's Home wathie na mwena wa Kagundo ni ugukora CCRC haria Joska kuu andu mathia gwetha buroti no ithio twathire kuo guteithĩrĩria ciana wathie Tharaka Mwanyani ni ugukora muciĩ witu koguo mĩciĩ twinayo mingi uguo na makanitha namo Goa kundu guothe no ngoro itu muno yendaga kumenya mundu uyu tari aigua uhoro uyu taru ungethie Rondua ona urie muturukano wothe umurie kanitha wa GOA ona uria tari wathie thukuru agukuria atiri ni aria menjaga ithima cia mai kana kuria ni aria matureheire thukuru ona tutari nayo ungethie Marsabit uria nake kuuma kana aria maturehagira mibira na guku Nairobi ungikiurio ni aria ene timu iria ya bururi iria ya Rolbo iria yukite na baitha ni ona baitha riu riothe koguo maundu macio nimo twikaga na thayu horo wa thayu to ihinda ithurano nginya ona matuko maya mangi ithu ni twenda kuona mundu ena thayu we mwenyewe ena thayu na family yake ena thayu matura maria araikara na kabira itirarwa riu cio naguo ni uhoro ungi tukoragwo tukihinyereria muno tiguothe turi a Kenya ona korwo ni kuri ni tugayukanite na mithingi ya giuteti NASA na Jubilee ni twenda kuonania turi a Kenya niguo thengio muno ndira kuria kiuria kia mucio nigetha ngurekererie Bishop wira uyu ni muhuthu wira wa hunjia wira wa kuhena kiugo kia Ngai wira wa guteithĩrĩria ciana ta icio cia ndigwa kana cia ngoriai wira wa Bishop ni wira muhuthu kana ni wira muritu wira uyu ti muhuthu Kamau
na ndongerutwo nĩ mũndũ wĩna ngoro hũthũ wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ no ngũrani yaguo na mawĩra marĩa mangĩ ũritũ waguo Ngai nĩ ateithagia mũndũ tondũ wĩra ũyũ ndũraruta nĩgetha wĩtongie ndũraruta nĩgetha ũgĩe na gĩkana kĩrĩa kĩngĩ ndũraruta nĩgetha andũ makũgoce kana ũthiĩ ũgateithĩke na njĩra fulani wĩra mũritũ no Ngai nĩ ateithagia mũno tarĩu niĩ wakwa ta bishop wĩra wakwa ũrĩa mũritũ mũno ũkoragwo ũrĩ gwethera ciana icio kĩrĩa irĩrĩa gũtigĩrĩra nĩ ciathiĩ thukuru tondũ rĩrĩa wĩna ciana magana mana iragwĩta ndadi tarĩu ũguo kuri aciari amwe marahura ngoro tondu next week githomo ni ukihingurwo na riu no nginya uri hebithi riu eko muciari ni ahura ngoro ni kamweri ciakwa ni magana mana na tiwira muhuthu guciethera school fees guciethera gya kuria guciethera kiria kingi tondu ni ukwenda ningi itiga karage kiririkanaga kuria street kuria ciumite kana uria aciari ao makuire magitigwo matari no hoti kugo tiwira muhuthu wira muritu muno no Ngai ni atateithagia riu ni turona nginya kambuni iyo kaiga twira ati no twende kutuika party ya nyuna ni mukoragwo na kaundu ga CSR corporate social ugai tugakena ona hau riu Ngai ni atuigwa mahoya tukona mundu individual agitwira ni gwenda kumutumira kindu na tuona handu magithie tanethia Facebook ni yakwa ngakora mundu itoi akanjira ndira igwire uhoro wanyu duke inbox namba yaku nakona ni atuma fithi Facebook yaku ni riku Facebook yaku yakora were Bishop David Munyiri Bishop David Munyiri Munyiri ni uri tole akwa fiu no ri thagana ni undu wa guthoma thagana ni baba riu koguo ni njitagwo Bishop David Munyiri na Facebook ni nyonaga andu magiuka na tukaragia Nego. Regio mono. Asante sana Bishop. Ati David Munyiri. Bishop David Munyiri. Ni ukuona umira na o muthenya ni njuga kuri ona riu uguo ni andu ni moende guku. To ni the public figure. Ndire mutu ri ngo wako hitha na hau. Maundu mothe njikiraga hau. Kabisa. Asante sana ndake na muno na no turege gucaria ringi. Ucio ni Bishop David Zagana ne wa Goa kule Kawedani no ngemoda thini wa Facebook ni Bishop David Munyiri. Ithaa riri ria thaigire tugikuhe mwihoko muturire-ini twina Pastor Triza Thuo ne wakuma kule Dubeli Kiambu mekoro makiaraniria na Njoroge wa Githigi no ne thutha wa bedi ya Wachira Aram guturigithiria nyimbo cia kigoco nigetha tukihorerie ngoro na meciria thutha wa ithurano ici cia wamurani na tukimenyane nao makiria titaguku kumaguo njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndina mbere na kwirorera Inoro Rucine.